effects cia gutuma ikinyire sectors ciothe kaburu kau karario kaburu ka ihinda inini. Maybe niĩ ta chairman wa business community ya Orokarau municipality uria ingĩũria aikia kura a Orokarau municipality na Orokarau yothe nĩ makaiga thayũ muthenya wa gĩthurano, tondu ithuĩ tũtikwenda tũgaikia kura tũinuke, tũkwenda tũgaikia kura tũthiĩ biacara-inĩ citũ na tũtungate mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo agĩũka akienda utungata witũ. Thengio, na nĩ ngũkũria ciũria cigana ũna, no mbere ndaya Kĩerũ nawe ũrĩ kĩrĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti, nĩ wonete ũrĩa biacara cikoretwo cigĩkĩhana, andũ aingĩ marakiuga kũrĩ na burũti, Karau kũratuĩka nĩkuo burũti ĩtigarĩrĩire. Ihinda gĩkĩ biacara we ũmĩonete atĩa, na hihi ona thutha wa mũthenya wa Thursday biacara ĩgũkorwo ĩhana atĩa kũringana nawe? Thengio mũno mũraithe witũ Gĩcimũ, o ta ũrĩa my brothers arĩ ithe witũ magweta, nĩ atĩ kamweke gaka kararĩ kana gakoretwo karĩ Orokarau mostly wiki ici rĩu 4 iroka kũnina wiki ya kana rĩu ĩno, icio 3 plus ĩno rĩu nĩ ya kana. Nĩ gũkoretwo kũrĩ na andũ aingĩ mokĩte thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, ona nginya inyuĩ mwĩ gũkũ nĩ mũrarĩa irio citũ iria tũrĩmaga, nĩ mũrakoma mĩkawa ĩrĩa yakĩtwo nĩ onjoria gũkũ, mũranyua maguta petrol station iria ciĩ gũkũ gwitũ, na njĩra nguhĩ reke njuge nĩ ngoretwo ndĩ taũni ĩno kuma 2007, tondũ nĩ ngoretwo ndĩ mũtongoria mũthure gũkũ Nyandarua mĩaka 10, na rĩrĩa ndaingĩrire ũtongoria-inĩ nĩ 2007. Koguo taũni ĩno ndĩmĩũĩ, mũthuri nĩ mũrata wakwa nĩ ndĩmũĩ thĩinĩ wa biacara. No njuge atĩ kwĩna change ya kahinda kau kararĩ kuo, tondũ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Andũ nĩ aingĩ mũno o toguo agweta arĩa marĩ gũkũ, na rĩrĩa mĩkawa for example yabatara irio, yabatara iria, ripple effect iyo nĩ ĩroneka na njĩra nene mũno, tondũ rĩrĩa iria riumire Gĩthũngũri rĩoka mũkawa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Warĩrĩ ha Tranquil rĩ, ũguo nĩ kuga he mũrĩmi wa iria harĩa Gĩthũngũri wendirie iria makĩria ma ũrĩa atarendagia, kana ona ndarendagia iria taũni, no tondũ nĩ kwagĩa na andũ aingĩ rĩ, iria nĩ endia. Mwendia wa thũkũma ũcio wendagia thũkũma hau barabara-inĩ rĩ, thũkũma ciake rĩ ikagũrwo na njĩra nene mũno, so finally ũgakora biacara ĩrĩ igũrũ na andũ magakorwo atĩ nĩ mara benefitire. No ũndũ Mbote atanakwĩra nĩ atĩ arata ake matinarehe biacara gũkũ, matirakomaga gũkũ, tũramonaga kũrĩa Panari, koguo no wega makĩmenye atĩrĩrĩ indo ciao rĩ tũracibataraga gũkũ nĩgetha na ithuĩ andũ a Karau rĩ, andũ a Karau nao benefit na biacara gũkũ Orokarau. Ũratwaraga andũ Ndaragwa? Nĩ gwitũ nĩ Ndaragwa, na Karau na Ndaragwa nĩ iriganĩtie. Angĩkorwo nĩ aroigaga nĩ aranyona Panari rĩ, ndaraimaga mũciĩ ngoka haha na ndũrĩte gũkũ mweri ũmwe. Wa kerĩ, Kĩerũ nĩ agĩrĩire nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio rĩga aramona atĩ arata akwa ndĩramatwara Panari rĩ, andũ a mwena witũ na mbeca cia gũkoma Panari matirĩ. Andũ arĩa marĩ na mbeca gũkũ marakuĩte na makũnia nĩ andũ a mwena wao. Mĩkawa ĩ haha ona nĩ maragĩkire wega mũno, nĩ agweta wega. Mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũũgĩ, tondũ tarĩu he mũkawa wĩ haha wa mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmani wa Sam West, wambukirwo nĩ andũ a UDA mĩeri angena mĩthiru, matũraga mahingĩrĩte andũ kũu itoĩ, andũ acio nĩkĩ marekaga. Wathikĩrĩria, koguo rĩ ũhoro wa Panari ndinamenya kũrĩa wokĩra. Panari nĩ yao, ũngĩririkana ona kwandĩkĩrĩirwo rĩrĩa mendaga kũingata Rigathĩ mathiĩte Panari, koguo gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩrabondire gũthiĩ Panari. Koguo nĩ ngwenda kwamba gũ-clarify, angĩkorwo nĩ niĩ aronete amenye niĩ ndĩroimaga mũciĩ Ndaragwa toguo akono haha ngagĩũka gũkũ. Maina tuithania thuria, na ũngĩrora wega Maina, nĩ tũrona nginyagia mĩkawa mĩingĩ irio nĩ cirarĩo o mũthenya, ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ ĩthiĩte na mbere. Thaa ici Karau nĩ yoĩkaine mũno kũhinga tene, thikũ ici nĩ ndĩrona nginya nĩ mũrongerera mathaa. Biacara rĩu twarĩkia haha, ũndũ nĩ ũrona twagũthiĩ na mbere, kana biacara ĩno no ĩthiĩ na mbere gũka twarĩkia ithurano mũgacoka o harĩa mwarĩ? Of course biacara ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere o ũguo, tondũ biacara ĩno ĩrehetwo nĩ ũingĩ wa andũ arĩa mokĩte, na nĩ tũreciria kana nĩ tũra anticipate atĩ campaign yathira andũ acio nĩ magũcoka kwao. Ũguo tũramenya biacara no ya ihinda, biacara nĩ ya ihinda, nĩ kahinda kanini. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ Maina mũrathomire ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ona mũmbunge ũrĩa ũgũcagũrwo, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mangĩũkĩria Karau, tondũ ũririkana nĩ mwatunyirwo Nyahururu, nĩyo yarĩ kana center ya kaunti ya Nyandarua. Ũhoro wĩgiĩ mũmbunge ũrĩa ũngĩũka, mũngĩenda mwĩtahũria biacara mũrĩke maũndũ marĩkũ thĩinĩ wa taũni ĩno? Mũmbunge ũrĩa ũngĩũka ũrĩa tũngĩenda
tũngĩenda agerie go support projects iria irathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa taũni ya Orokarau, particularly ta thibitarĩ ĩno yakagwo haha. Thibitarĩ ĩno yambĩrĩirio haha nĩ ngabana ũgwĩtwo Kĩmemia, tondũ thibitarĩ ĩyo nĩ tũĩ ĩngĩrĩka nĩ kũhota kũrehe ũingĩ wa andũ arĩa marĩũkaga. That is a level 5 hospital, ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩheana motungata mothe marĩa mabataranagia thĩinĩ wa thibitarĩ. Thibitarĩ ĩyo nĩ tũĩ ĩngĩrĩka, andũ arĩa marĩũkaga kũrora arwaru arĩa me kũu, tondũ thibitarĩ ĩyo ĩna itanda over 600. Koguo nĩ tũĩ andũ arĩa marĩũkaga kũrora arwaru acio, mũndũ ũmwe angĩũka kũrorwo nĩ andũ terĩ, acio nĩ andũ ta 1,200 moka gũkũ. Nĩ tũĩ andũ acio rĩ no magũka matũtigĩre mbeca ta icio tũratigagĩrwo nĩ andũ acio mararĩa kambĩ-inĩ. Nĩ kũrĩ project ta ĩno ya stadium. Stadium ĩyo nĩ tũĩ ĩngĩrĩka nĩ kũrĩ kinyaga kahinda gũgatuĩka nĩ guoka, it is an international stadium, ina international standards. Nĩ tũrĩ kũrĩ kinyaga kahinda gũgatuĩka nĩ guoka gũthakĩrwo gũkũ, ũgakora no twatigĩrwo mbeca. Ũguo projects icio ingĩrĩka iria ingĩhota kũrehe sports tourism, health tourism, na onakorwo no kũndĩ storage ta ya waru, agricultural tourism, nĩ tũkũhota kũgĩa na andũ aingĩ mareceraga taũni ĩno. Kĩerũ, we wanatongoria na ũkĩrĩ mũtongoria, to nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda we kuona kĩwonjoria kũrĩ mũtongoria ũrĩa ũngĩingĩra? Thengio, nĩ ngwenda gũcokia kĩũria kĩu, no harĩ handũ ngwenda kũrũnga mũrũ wa ithe witũ agweta nĩ atĩ gũtirĩ mũrengo ũtanahũthĩra mbia campaign. Mũrengo wa Mbote na mũrengo ũrĩa niĩ ngoragwo wa UDA o nĩ macangire ũragweta Mbote mũno. Nĩ macangire milioni 100 cia gũteithĩrĩria campaign cia Orokarau, na ndĩ mũira tondũ ũngĩgeria kũrora for example, tondũ niĩ ngoragio ũhoro wa ma, ateti arĩa mararĩ mũrengo a Njumbe rĩ, TikTok yothe rĩ meyoete tũ video me panari, which is not a problem. No niĩ ngugaga aitũ rĩ marahũthĩrire mbeca gũkũ Orokarau, tondũ nĩkuo tũraikaraga na nĩ agweta nĩ manĩtũire mũkawa wothe. Acokia kĩũria gĩakwa. Rĩu kĩũria gĩaku rĩ nĩ atĩ mũtongoria ũrĩa niĩ ndĩrahoya athurwo gũkũ Orokarau, na kũringana na mũrengo ũrĩa ndĩ, tondũ campaign irahingirwo ndikwenda gwĩka campaign rĩ, andũ nĩ maramenya nũ. Koguo mũtongoria ũcio athurwo mũthenya wa Thursday rĩ, nĩ atĩ maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩranĩra nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ we mwenyewe ena ngwatanĩro na thirikari, nĩ ekũhota kũhũthĩra ngwatanĩro ĩyo na kũhũthĩra relationship ĩyo nĩgetha gũtũgĩrĩra kĩrĩa kĩrĩ gitũ. Unlike for example andũ arĩa angĩ a mũrengo ũrĩa angĩ ũrĩa mekaga, na ũngĩgeria kũrora mũtongoria ũrahota kũringaringa mĩrango ya thirikari nĩ mũtongoria ũrahota, nĩ mũtongoria ũrĩa ũkoretwo ena ngwatanĩro na thirikari, unlike arĩa matũraga wĩra wa nokuru ma thirikari. Mũndũ ũcio nginya thoni nĩ akoragwo nacio kũringaringa obici ya minister kana kũringaringa obici ya PS. University ĩno ĩrakwo haha rĩ, kwa njĩra nguhĩ rĩ, mũtongoria ũcio athurwo atindĩke university ĩyo rĩ, ya mbere ciana cia mbere 1,000, ciana cia kerĩ 2,000. Ripple effect nĩ atĩ itũra ritũ rĩa Orokarau nĩ rĩakũra. Andũ aitũ arĩa marĩmaga hau hakuhĩ rĩ, kana andũ aitũ marĩ na tũburoti hau hakuhĩ rĩ, nĩ megwaka tũnyũmba twa gũkomborithia tũkorwo tũrĩ hostels, tondũ maybe hostels iria thirikari gũkorwo yakĩte rĩ ndĩgũkorwo ikinyĩtie level ĩrĩa irabatarania. Koguo andũ hau nĩ mekũ benefit, andũ a Karau nĩ mekũ benefit. Nĩ agweta ũhoro wa thibitarĩ ũrĩa arwaru magĩũka kũrorwo, nĩ agweta ũhoro wa thoko, nĩ agweta ũhoro wa stadium. Maũndũ macio nĩ megũcenjia itũra. Thengio, ikuga tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, mũmbunge ũrĩa we mwĩhoko waku kana matanya maku ma ũrĩa ũkũingĩra, na ũririkane tũtigarĩtie mĩeri ĩigana ũna tũingĩra ningĩ gĩthurano, ekũingĩra kũruta wĩra na abatie gwĩka atĩa kana ekũingĩra siasa? Wa mbere nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe Gĩcimũ. He mĩtugo twagĩrĩire nĩ kũrũgamia, mĩtugo ya maheni. Mĩtugo ya maheni nĩ yagĩrĩire nĩ kũrũgama nĩgetha ona igũrũ rĩrĩ twĩragĩrwo tũgagĩkinya. Mũmbunge ũyũ ũratuĩka atĩ nĩ wa thirikari atĩ nĩ arĩhotaga kũringaringa mũrango rĩ, mũrango ũringaringagwo na kĩ? Mũrango ũringaringagwo na kĩ? Katarĩ guoko. Mũmbunge ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Kamũgithera nĩ guoko wa kũringaringa. Kĩaraho na ararĩ thirikari-inĩ rĩ, indo ici iraregete kũrehwo nĩ kĩrĩa Kĩaraho koguo Kĩaraho ndangĩrahotire kũringaringa mĩrango ĩyo. Ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ, mũtongoria mbere Gĩcimũ ambagĩrĩria na kwendwo nĩ andũ. Andũ mambe macagũre mũtongoria o ũrĩa ene marenda. Expectations ciakwa nĩ very simple. Thĩinĩ wa watho witũ wa Kenya gũtirĩ mbeca itarĩ na ũrĩa ciagĩrĩire nĩ gũthiĩ. Andũ a rũgũrũ na gũkũ matũraga matarĩ thirikari-inĩ, kwĩ nginya overpasses na nĩ kũrĩ barabara.
gwitå Ndaragwa haha gũtirĩ barabara acio matirĩ makoo thirikari nĩ hĩndĩ marageithanirie rĩa mbere mũtongoria rĩ nĩ mũndũ kĩũmbe na mĩtũkĩ yake na wa kerĩ nĩ ahetwo hinya nĩ katiba akamba akanengerwo mbeca cia equalization fund akanengerwo mbeca cia nyamũ ciĩtagwo cia fuel levy akanengerwo mbeca cia CDF akanengerwo mbeca cia mũthemba ũcio wothe nĩ twambĩrĩrie na ũrĩa mbeca icio igũkorwo ikĩmanĩnjwo ũrĩa twacindana nake wĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa UDA rĩ ena macira igoti-inĩ makũiya mbeca iria ciũkĩte ehe mũnene wake anengerwo gĩtĩ gĩkĩ rĩ ndegũkĩrĩa ciothe ekũrĩa ciothe tondũ nĩwe wĩna hinya hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũruti wa wĩra nĩ arĩaga tukinyie hau egũgĩka atĩa aya sawa Maina tukĩrĩkia we mũhũri biacara we siasa nĩ njũĩ ndũĩ ũhoro wacio no nginya ũmenye mũtongoria ũrĩa ũragũtongoria maũndũ matatũ marĩa ũngĩenda ũrĩa ũkũingĩra amũmũrĩke ũndũ wa mbere mũmbunge ũrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa taũni ya constituency ya Orokara ũndũ wa mbere ingĩamba eciria ũhoro waguo nĩ insecurity taũni ĩno nĩ ĩkoretwo na insecurity nene mũno arĩmi a iria ng'ombe ciao ikoretwo igĩthĩnjwo na gũkũ gĩthaka-inĩ na mbeca icio cia arĩmi a iria nĩcio sustainaga biacara citũ kũrĩa taũni ya Orokara na taũni nyingĩ ũguo ndũkwenda ũhoro wa insecurity amũrĩke na hinya mũno wa kerĩ nĩ tũkwenda ũhoro wa kũheana bursary fund aheane na waragania mũnene mũno tondũ Orokara ti handũ hega mũno mwena wĩgiĩ literacy level kana transition ya kuma primary school to higher education wa gatatũ nĩ ũguo ngugĩte akĩgerie project ici na partnership ya county government na national government agerie gũcisupport mũno nĩgetha tũgĩe na wonjoria wongereke thĩinĩ wa taũni ya Karaũ nĩ ũndũ wa projects andũ arĩa marĩũkaga magĩcaria ũtungata wa projects icio kĩero ndĩrona ta ũrenda kuagaria second thate kuga atĩrĩrĩ nĩ wega tũkorwo twĩ very sure ta rĩu mũjumbe wa Kĩbĩbĩri augaga atĩrĩrĩ andũ a Kĩbĩbĩri meohe mĩcibi tondũ nĩ aremetwo nĩ kũruta wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩho rĩ gũgathurwo thirikari ĩngĩ ĩrĩa akahota kũrutĩra andũ wĩra nayo wa mũico rĩ Raila rĩ aingĩrire thirikari ya Moi ateithia andũ ake akĩingĩra thirikari ya Kibaki ateithia andũ ake akĩingĩra thirikari ya Uhuru ateithia andũ ake rĩa mũico rĩ araingĩrire ya Ruto nĩgetha ateithia andũ ake nĩkĩ kĩratũma we aingĩre thirikari rĩrĩa atongoria aitwa Mount Kenya kana Nyandarua nĩ kuma marauma ndũngĩhota gũteithia andũ aku ũtarĩ thirikari-inĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma second thate na tikambeni nĩ wa maheni thikĩrĩria tikambeni nĩ wa maheni ngũheana na example ĩmwe tondũ kĩhoto kiunaga ũtamũgete thĩinĩ wa Orokara constituency cukuru cia ndĩ irarĩho ciringi 7,000 na 6,000 kũrĩa Kĩbĩbĩri nĩ 500 ũcio nĩ mũndũ ũrabatara gũkorwo thirikari nĩgetha ateithie andũ ake ũngĩcoka atĩ uge atĩ nĩ eraga andũ ake menyitie mũthiori ũrĩ kũngĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩa bata gũkĩra gĩthomo gĩa ciana citũ na ũrĩa ũngĩhota gũteithia ciana angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ahotete gũkorwo atarĩ thirikari-inĩ agabanga gĩthomo gĩgakorwo gĩa ciringi 500 rĩ ũyũ ũrarĩhagia 7,000 na arĩ wa thirikari rĩ nĩkĩ areka thirikari-inĩ arebanga gate ti ũhoro wa clips nĩ thiori nĩ barabara iria ciarũgamirio cia mau mararega ciugo ciakwa cia mũico nĩ atĩrĩrĩ nyũmba itũ thuna nĩ ikuma ingĩ na mũtikenderio guoya niĩ no ndĩmere ũguo mũndũ nĩ akire mũthenya wa Thursday acagũre mũndũ ũrĩa ngoro yake na etĩkĩtie nĩwe ũmwagĩrĩire na ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ tũrerwo anga violence na maũndũ marĩa mangĩ mũthigari ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo Orokaraũ Gĩcimũ nĩ mũthigari ũrĩa wĩna uniform ũrĩa wĩna nginya namba no ti thigari rathiĩ gũkũ na ngari igĩteng'eragia andũ ikĩmanyita na nĩ ũronire incident ya kanini ũtananenga nĩ ũronire incident ciake ikĩhũrwo tũtirĩ tũrona ngari ona ĩmwe ya andũ a memwe na thirikari ĩkĩhũrwo koguo nĩ ũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na wĩre andũ ũrĩa wĩ wa cia mũico ta chairman wa business community ngwenda kwĩra ahũrie biacara othe a municipality ya Orokaraũ ithurano igũka na ithire na itũtige tũrĩ neighbors friends and business partners koguo tũtikamenanĩre ithurano ici mũndũ athiĩ athure mũndũ ũrĩa gũthura na tutikae kũgĩa na ũndũ ũngĩtũma tũtuĩke nĩ tũhĩtania aya nĩ njũĩ harĩa ngũmatwara tauma cia mũico cia mũico nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuothe rĩ tũraga tũingĩre thirikari ona Mbũtĩ akĩrũgama gĩtĩ kĩrĩa arũgamaga rĩ arũgamaga athondeke thirikari twĩna thirikari ĩrĩa ĩrĩho na nĩ tũramenya nũ ũrũgamĩte na kĩama gĩa thirikari ĩyo andũ a Orokaraũ nĩ moĩ nĩkuo kwagĩrĩire mathure nĩguo ndĩrauga nĩ moĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tondũ nĩ maramenya mwena ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ
tondu andu a Karau matingĩgira opposition matingĩgira opposition matingĩgira opposition matingĩgira opposition matingĩgira opposition. Thank you tuma na Kĩero, tuma na Maina na tuma na Ikua. Aya nĩ ngũmenya ũrĩa ngũmeka tondu gũkũ twĩ mũciĩ twarĩkia haha, na nĩ ngatho mũrũrũ wa Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na gũcagũra ceceni ĩno thikũ ciothe. Nĩ tũkenaga tũgũkorwo twambĩte kambĩ gũkũ nginyagia ithurano cithire, koguo ngũkorwo ngĩkũrehera mohoro ĩmwe kwa ĩmwe na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, tũgĩgĩteithania na mwandĩki witũ Simon Ngure horo ũndũ ũmwe na Mwangi nĩ tũgũgĩkorwo nake na timu yothe ya Citizen na Royal Media tũkĩrĩ mwena ũyũ nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ wamenya ũrĩa maũndũ makĩhana. Tũgũkinyia hau twambe tũikĩrie hanini nĩ ũndũ wa matemo ma mohoro, no mũgũcoka na Wambui wa Mwangi na akĩathiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku. Kwa heri, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.